Makaya ma kaunti makuremwo ni gukinyaniria mibango yacio ni undu wa kwaga mbeca mathiete na mbere na kuongerereka o riri gwatigara matuku matare mwaka wa kigina utirihwo. Kaunti ciugite ni ciikuithagio murigo wa muingi wa mateta ma kwaga gukinyirio motungata ona thengia wao gukorwo mohetwo moko ni wagi wa mbeca iria ciagiriirwo ni kurutira muingi wira. Kota 3 tutetrona kanyamu, kota 4 gutekendu kirikiroka. Andu mona thina thiini wa Kenya kaitha ni ma hospitali kana ni barabara. Matimenya gobora tureshari, matimenya gobora ya tani, moi ni ngabana koragwa gifiru na MCA tunamo. Koguo tuna right ona itukunegena. Ihinda-ini riri kuri kaunti imwe citari ciamukira mbeca kuma mweri wa gatatu na ona gutwika ministry ya kigina ikoretwo ikiuga bururi nduri na mbeca. Kwaga kurekereria mbeca cia kaunti, gavana marauga no kuhotomia kurahotomia utonga wa bururi. Na circulation ndiriho tondu counties matirahota kuriha na national government matirahota kuriha. No ungihota kuhingura system iyo yothe no treasury. Turatumirwo audit ati moke marore mathire. Ugakirigwa atiriri mathire na marage kioneka thiini wa counties ni tondu mbeca itirarehwo ri na aria magire gukorwo makirehe mbeca nio macinyiteire Nairobi ona marage tumana guku ciuka irorwo mathire ma ndui. Ruhonge ruria rwa kuhutio ni rwa ugima wa mwiri tondu KEMSA ni yambiriirie kurandura thirikari cia kaunti thire wa ciringi bilioni 2.4 na wagagu uria uri na ruhonge ruru ni ati thirikari cia kaunti ciarega kuriha thire uyu uguthie na mbere na kwiyumba o uria ruratambiria kaunti motungata maruo. If we don't get paid in time, you'll find that there's a knock-on effect. We are unable to pay our suppliers on time. Therefore, our order fill rate is low. Kanjo ya magavana yugite ni aheanite riendekithia kuri minista wa kigina ria uria agiriirwo ni guteithura thina wa wagi wa mbeca atekurekereria kaunti ithie na mbere na gutonyerera irima-ini ria mathire. Athie aheo facility ya disbursement cia mieri igana iri niki nigetha revenue taxes cingiko ni nguderu kiumia mweri uyu ri eno hoti agitumira facility wa gwikatia na kuona mwaka wa kigina urorete kuinikirira kaunti cire na guoya ciahota kuremwo ni kuhingia maundu maria ciabangiire mwaka uyu ni undu wa kuhingirwo ihinda ni mutambo wa mbeca cia kaunti wa IFMIS. Tari ungikanengerwo ono nengerwo ciothe iria ikonie kaunti yaku ri unengerwo kuri mweri kuri tarehe tariki Juni 20 duko icio 10 nicio gaka bridge nacio na mutigare ma MCAs na ma governors ma Kenya yonde makirumwa ni Wanjiku wao akiuga ati muratocokirie mbeca Nairobi, muracokirie mbeca treasury tondu muremetwo gwaka barabara, ni muremetwo gwaka irathi. Senate ni itetie gikaro na minister wa kigina Ukur Yatani wakana kiumia giki niguo ataririe uria abangite kuhatura kaunti mbere ya mwaka wa kigina utirihitwo. O riri bunge ino iri hinya-ini ria kurikireria ndereti ya ugai wa kigina iria Senate metikitie ni ukihonia gia thina wa wagi wa mbeca kaunti-ini. Na watho ni twakitukire last year tukiuga mbeca iria ciagiriire gukorwo igitwaro kaunti-ini no riu close to almost 82 billion itire iratuika dispersed. And tugienda kwira Senate, please get to the bottom of this matter. Oria mutu twaraga ihenya ria tukite mugituria ciuria ona ni morio ni atia kurathi. Ngiribotera Inooro TV ejitagwo Gathoni Wajihia.